Wimwega murimi, hama retuwa jita kwa dagitari kulia maina, dutaka wira na kaunti ya Nyandarua ruhogero wa veterinary. Na omothe tukwa liria uhoro wa murimu wa nyondo, ngobe inisheiri ya niguo tuitaka mastitis. Murimu wa mastitis ni murimu wa nyondo na mukamo, he ngobe ya iria. Na hadhara iria irehagwa ni murimu uyu ni hadhara nene he murimi, todo ni ukaga na njira nyingi. Na njira ya mbere, ni iria liria uteaga liria ngobe irathondekwo mastitis. Hadhara ya keri ni thogora uria urihaga dagitari uria ukaga guthondeka ngombe yaku. Hadhara ya gatatu, mastitis ni tumaga runyondo kana na mukamo wothe ure. Koguo wora umenye ni wate kimera kia iria riu. Hadhara ya kana, ngombe igiraga kuhona mastitis, ngombe iyo nitumika kindu gitagwo calling, nitumia heragia thini wa mugunda-ini waku. Koguo iyo no hadhara na njira ingi. Murimi, murimu wa mastitis urehagwo ni giko kiria kirehagwo ni haria ngombe iraikara kana mukami giko kiria kirehetwo ni mundu urakama kana indo iria mukami arahuthira. Ona ungiaga nyingi kunina ngombe yaku iria wega, kiu no gitumi kingi gia kirehaga murimu ucio wa mastitis. Na twauga uguo, mastitis ni iri mitheba. Mutheba umwe wa mastitis ni tuwitaga subclinical mastitis. Ucio ni mutheba uria ngombe irwaraga mastitis no ikaga kuonania dariri. Mutheba wa keri tuwitaga clinical mastitis. Hau ni haria ngombe irwaraga mastitis na tukona dariri. Either he iria kana he mwiri-ini. Na iyo clinical mastitis ni yukaga na njira nyingi. He igiuka na ihenya. Mathaa, igioya mathaa yuka inyite ngombe iyo. Iyo tumita acute mastitis. Na he igi yukaga kahora na igaikara thiku nyingi, tumitaga chronic mastitis. Murimi, riria ngombe yaku yarwara murimu wa mastitis, yonanagia dariri ici. Dariri ya mbere, mukamo ucio ni ukoragwo na ruo. Wathiĩ kũhutia mũkamo ũcio, ngombe ĩyo ũkona nĩ ĩraikia mateke. Ndariri ya kerĩ, mũkamo ũcio nĩ ũtunĩhagĩrĩra. Ndariri ya gatatũ, iria narĩo nĩ rĩcenjagia rangi, rĩkagĩa makũmbũrũ, no korwo nĩ ndwaru mũno, nĩ ũkoragĩrĩra nginya nĩ ĩraruta thakame. Na mastitis ĩngĩcoka ĩingĩre mwĩrĩ, ngombe yaku nĩ yonekaga nĩ yahaicia ũrugarĩ, ĩgacoka ũkona ndĩrarĩa na njĩra njega, na ngombe ĩkoneka ĩ ngombe thitu. Murimi, rĩrĩa wona ngombe yaku ĩna ndariri cia mastitis, he bata wĩte ndagĩtarĩ wa veterinary ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, nĩguo oke one ngombe yaku, na acoke eke kĩndũ twĩtaga sensitivity test, nĩguo amenye nĩ germs kana bacteria mũthemba ũrĩkũ irehete mastitis ĩyo. Tondũ mastitis ũririkane ndĩrehagwo nĩ mũthemba ũmwe wa bacteria. Ũgwati ũrĩa ũngiumana na kũhũthĩra mũrĩmi gwĩthondekera kana kũhũthĩra ndawa o yothe, nĩ atĩ ũrekĩra ngombe ĩyo yaku ũgwati wa kwaga kũhona mastitis kana kũmenyera ndawa nĩyo twĩtaga antimicrobial resistance. Mũrĩmi, rĩrĩa ndagĩtarĩ oka mũgũnda-inĩ waku gũthondeka ngombe yaku mastitis, treatment ya mbere ekwamba amĩkĩre tiubu cia nyondo, nĩcio twĩtaga intramammaries, na he ũrĩa iheagwo, tondũ he ũrĩa twambagia na he iria tũheaga tũciĩtaga first line of defense, tũgacoka ingĩaga kũhona tũgathiĩ cia kerĩ tũciĩtaga second line of defense. Na angĩkorwo mastitis ĩyo nĩ ĩthiĩrĩire mũno, nĩ tũhũthagĩrwo na cia gatatũ. Kuma hau angĩkorwo mastitis nĩ ĩingĩrĩte mwĩrĩ-inĩ, nĩ tũthecaga ndawa cia antibiotics, na tũgatheca ndawa cia kũgũithia ũrugarĩ na kũimbũra mũkamo ũcio tũciĩtaga corticosteroids. Na tũgacoka angĩkorwo ngombe nĩ ĩrona nĩ ya ndariri ingĩ ta cia kũremwo kũrĩa, nĩ tũheaga ndawa cia kũhotithia ĩrĩe, tũciĩtaga na gĩthũngũ metabolic stimulants. Mũrĩmi, ririkana kũgitĩra nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Njĩra iria tũhũthagĩra kwĩgitĩra na mastitis, njĩra ya mbere nĩ ngombe ĩkorwo ĩ theru. Njĩra ya kerĩ, harĩa ngombe ĩyo ĩrakamĩrwo hakorwo he hatheru. Njĩra ya gatatũ, mũkami kana ũrĩa ũrakama akorwo nake mũtheru na indo iria arahũthĩra, maĩ na tũtambaya kana tũtaurũ tũrĩa arahũthĩra kũmithia mũkamo. Ambĩrĩria gũkama, ũndũ wa mbere nĩ agĩrĩire gũkorwo na kĩndũ twĩtaga strip cup. Ĩno iria rĩa mbere rĩambaga gũkamĩrwo haha, rĩgekĩrwo haha gacungi-inĩ gaka. Nĩ ũrona nĩ gakara ya black, na iria narĩo rĩkoragwo rĩrĩa color white.
Kwa okorwo iria riaku iria tiriega kana rena makumburu kana ricenjetie rangi riu ri haha gacungiga kana gateithagia mundu kuona na ihenya kana kumenya kana hena thina arikia gukama ne tukoragwo na kindu kingi twitaga teat deep cup akombe gaka gaka nako wagire kuhingura hau kana pati igire uke wikire dawa ya kugitira mastitis ukamikira hau uguo wona deka ugashoka uko gakahinga uguo wakahinga riu dawa ni ihura haha uri hinyaga haha ugathie ukitobokagia hari oru nyondo ukatobokia ciothe inya ukarikia ugakaiga uguo murimi agikorwo ndwi na dawa ya gutobokia nyondo ini no uhuthire maguta ma ukama ma dawa ni motuitaga milking salve wake nyondo ciothe warikia gukama ririkana mukami ni agereere kuhinyia ngobe iria akame iria riothe tondu iria riria ritigaraga ni riria ha mastitis wakeri ngobe iria ndwaru ciagire ukamwo cicia muthia na ihuthirwo tutambaya twacio tutegutukanio na tutungi jirege tuhuthagira kuigitira na mastitis ni riria ngobe yanyita ihu twamitiga kumikama niho twitaga kumi dry ni tuhuthagira kindu twitaga dry cow therapy tuoyaga dawa cia nyondo tukamikira twatiga gukama nginya riria gaciara noguo rwiga kamuthi ikiragwo ina ihu ria mieri mugwanja igaikara na dawa iyo mieri iri ikakamwo ya ciara murimi twathoma ati umuthi murimu wa mastitis urehagwo nigiko kiria kiumanaga na haria ngombe iraikara mukami na indo iria arahuthira wakeri twauga ndariri cia mastitis imwe cia cio ni mukamo kuimba gutunihirira ruo wahutia mukamo ukona ngombe ni raikia mateke na iria ukona ni riacenjia no rikorwo na makumburu kana thakame okorwo mastitis ni ingirite mwiri-ini tuona ngombe ni yahaicio rugari na ikaremwo nginya ni kuria wa gatatu twauga riria ngombe wona ni yanyita ndariri cia mastitis wagiire gwita ndagitari niguo okione ngombe yaku amenya ni germs iriku cirehete murimu ucio tondu mastitis ni murimu wi ugwati muno tondu germs icio no ciume hari ngombe na inyite mundu koguo ucio ni undu wa bata muno no nginya uririkanage hingo ciothe wa kana njira ya kwigitira na mastitis twauga ni wa mbere ngombe ikorwo iri theru wa keri mukami akoe mutheru haria arakamira hakoe hatheru na indo iria arahuthira tutauro na mai hakoro he hatheru wa muisho aririkane ati no nginya ngombe akame iria wega na hinyie tondu iria riu ritigagwo ngombe akamwo nirio rire ha mastitis ngombe anyita ihu yakinya mieri mugwanja no nginya uhuthire dry cow therapy wikire dawa icio cia nyondo warikia gukama no nginya uhuthire dawa cia nyondo kana maguta maria twaririe hau kabere uhoro wamo murimi ririkana kugitira ni kwega gukira kuhonia tondu murimu wa mastitis ni urehaga hathara nene na ugwati hari ngombe yaku tondu no ute nyondo mukamo wothe kana urwo ni ngombe iyo nyingi murimu wa mastitis uririkane germs iria irehaga murimu ucio no ciume hari ngombe ithie hari mundu na ni irehaga mirimu miuru muno ta murimu wa TB